Ndaciĩtwo ũrĩa gĩthingithia gĩciĩtwo. Furniture. Modern Furniture Pacific. Gĩthingithia andũ aku acholeng. Furniture. Then and now. You see, of course, furniture has evolved over time. Muno. Ũkinyĩte nginya rĩu recliner. Iria ciĩtagwo lazy boy. Na nginya itĩ ciho tegĩkinagĩrwo country music ndarenda kĩu. The rocking chair. The rocking chair. You know the recliner today is a newer version of the rocking chair. So the recliner koroko nĩ gũthiĩ ũguo mbere na gĩcũgaga. Yes. We recliner ya mbere ri yarĩ gatĩ keho gakũnjagwo gatiranio na kĩ ĩnda rũthingo. That was the first recliner. Yes. Na etagwo he ũndũ getagwo gwitũ ndaiguaga gĩgĩtwo gĩtĩ kĩonene. Nĩkĩo kĩu. And there were not more than 2 in the house. They were for your father and his VIP guest. Yes. Wageria mũno ũgakora mwĩna inya. No kwĩ kũndũ kwendagio set. Yes. And no gakora rĩu kĩtĩ kĩu nakĩo rĩ. Sometimes you would inherit gĩakorwo kĩhenetie piũ. Ũkamenya. No, hereditary. It was passed down through generations. Oh yes. Ũrĩa matekinyagĩria recliner ĩyo. They used to rely on stools. They are actually homes. Na stesi mauta kwa understand ndocio mena muthoni. Kwĩ mĩciĩ ĩtakoragwo any furniture. They lived the old school way. Yes. The beds they used to sleep on were part of the house structure. Moko igo wenjagĩrwo thĩ ũrĩa wĩna kĩrĩa wĩna huanga wĩna kĩrĩa ta ũtiraga irigũ ũgakĩrio kĩ ndara. And sometimes with proper lighting rĩmwe nĩ wathundũkaga. You see, ũkĩhandĩtwo tĩri-inĩ wakorwo rĩrĩ wanyu nĩ watuĩka mũbariti. You sleep on a live bed. Ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkomeire mũkĩma. A living one. Yes. There are people who buy no furniture. Na nĩ maikaraga na magatũra wega. Yes. Ũcoka gũgĩũka rĩu metha ciĩho ciagũragwo ciĩ seti na thituru. Icio nacio citiagũragwo nĩ andũ ũguo. And people would consider that a heavy achievement. Seti ya metha na thituru. Thituru inya kana ithathatũ kwani 4 seater. Kana 6 seater. Nĩguo 7 seater. Ĩkĩmwe kĩigwo harĩa kĩonene. Ithatũ mwena ũyũ. No, you thought you had made it. There is a time sitting room where the maikaraga sina tabu. As you know, siamanyagwo na Formica. He kĩndũ gĩetagwo Formica. You know these they are veneers, they are manufactured boards with solid mahogany, solid wood. Tene rũbaũ rĩ cianyitithia na yoguo tatũ waist cikahumbĩrwo na kĩ na Formica. Yes. Formica ĩyo rĩ kwĩ moitũ matariganagĩrwo ũrĩa ekirwo hĩndĩ ĩrĩa akĩreire nyeni hau gatinagia Formica kana gũtinangĩria nyama hau ĩgĩe raini. Yes. Na rĩmwe nĩ gwathĩnjagwo gũgakorwo iruga rĩnenehire Formica metha mũraneanĩte rĩ ĩgatinangĩrio nyama. Kwĩ family citarĩ ciaiguana kuma mĩthenya ĩyo. Gũkĩgĩa rũmena rwa kĩ-family. Yes. Twamũheire metha itũ ya Formica. Mũgĩthiĩ gũkerera nyama ho. Kamũtarĩ mĩtwe. Mũtu agĩte nginya. And Formica nacio rĩ just like modern day furniture they used to come in all shapes, colors and sizes. Yes. Na kũringana ũrĩa mũtari rĩ kĩmondo. Yes. Waitanga rĩ iria ciĩtagwo itanga he metha ciagũragwo ciĩ rĩndĩ.
tia gutumirwo ni karuri Ni kwari ciari de made. Yes. Cio ciaguragwo matuka-ini mataoni maya manene. Yes. Na ciakona Formica very plain. Either white, blue, Kana ga cream kari ho. keho, kana yellow was rare. That was very rare. Very rare. No rĩu ũkũngĩ gwa commoners rĩ, the hoi polloi rĩ. Durakus. Pate niona nĩ ciakagagia mwana nginya kametha hau akinyĩra kwĩigĩrĩra guoko Akahutia onake etikie nĩ kĩndũ kĩama. And you know, Formica cioka rĩ. mwana ũrĩa agakinyĩria njageke rĩ Ahutia Formica. Na nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kĩnyoroku ũguo rũgongo. Ta Formica. Rĩu nĩkĩ na ti gũthiminde kwanja mwana ikaragĩrio metha kũrĩa taikarĩrio itu. I know they had crazy patterns. Yes. No me pattern ni metha igũrũ ri no thitu-inĩ. Mucii wanyu wa metha na Formica rĩ. Yes. Na Formica rĩu nĩguo rũke gũthira rĩ rwatigirwo ngari-inĩ mambari. Atigirwo ciringi-inĩ ya FH. Rwarigĩrĩria mambari ta ma ngari cia ũkui wa mũingĩ. Cia gĩcagi cia Nairobi. Well, there was a particular one. Kana yarĩ ya green. No he mũkirini warĩ ho. Very busy. Through the eyes. Crazy busy. Na kwĩ mũndũ wacokera athondeka ta indo tacio. Should be caned. It even looks like an optical illusion. Nikio ciana ciagaga. Formica ũcio wa ngirini wakoragwo rĩrĩ green icio cigathiĩ cikanyita no cigakĩra mwena ũyũ and they would make a pattern. Yes. Oh no. Kũnjarĩria nĩgetha ciũke gũbĩcwo wa utirĩ. Yes. Nĩ haha rĩu ningĩ gwoka tekinoronjĩ ya kũbĩra magũrũ ma thuturu. Yes. Na macini. No rĩrĩ no na ũkuĩte kĩndũ gĩa bata mũno umĩte gũbĩrithia magũrũ ma thuturu. Gwitũ twathiaga kũbĩrithia Kaĩro kwa Mũthoni wa Wanja. Nĩkuo tekinoronjĩ ĩyo yambirie. Gwitũ ona ti karogia gwitũ anga nĩ mbiri matukũ mau. Kaĩro tondũ nĩ marĩ thitima rĩ. Yes. Nĩkuo tekinoronjĩ ya kũbĩra yakinyire mbere. Gwitũ rĩ wabĩrithagia magũrũ wĩra ũcio ũngĩ wothe ũkarutwo nĩ a very local person. Ĩyo na ngũhe agũthimagĩra mbaũ. Yes. Agakwĩra Saturday rĩ nĩ ũkaringa Kaĩro. Yes. Ũthiĩ ũbĩrithie magũrũ. Kambia Kaneo. Okay, utio guoko ni you have never seen anything that cylindrical. No Formica yathirĩra. Ane metha ya Formica yanjia kwambuka rĩ it would be very hard to maintain its hygiene standards. No, very hard. Very hard. Na sturu nayo yanjia watuka Formica rĩ it could even injure you. No ikaragirwo nĩ andũ arĩa mena familiarity arĩa mamĩũĩ. ageni moka nĩ eheragio tondũ no ĩgũkere kana gũthũkĩria nguo. Rĩu harĩa metha ĩyo yarĩrĩgĩtwo gatuĩka rĩu nĩ yaraitwo off rĩ mwoya Formica ĩtigarĩte ũkamĩhũthĩra ta kahiũ gũkera nyeni cianyu cia gũtuĩkania. No rĩrĩa Formica in good shape. Yes. Iyo rĩu nĩyo aikaragwo nginya kwĩna a local event. Yes. Yarĩ VVIP city. Eni nekaigwa harĩa mbere. Eni. Harĩa njukua-inĩ. Yes. Acha no mbica nyingĩ wona Formica igĩrĩirwo kĩrĩa gĩtambaya.
Na muthuri na bakoro kama shoni guka wako. He's the eye of the poem. Kana reka njura. Yes. Na thuturu. I think people are very fit. Tondu no we thuturu ndwetiranagia. Aca. Yes. Waikaragira oguo. Na ina gitambaya. Never mind gitambaya kiu giatindio kae kagwa. Nyaga ya gitambaya niko. Oigĩirwo thuturu na ina gitambaya. Yes. You are highly regarded. You will probably not just take a farm produce. Mũciĩ ũcio no ũthĩnjĩrwo. Yes. Kana gũkĩũkĩrĩrio matumbĩ. Kwanja wĩigirwo metha nja. Yeah, for Mike. You must be a serious delegation. Ũreherwo nginya radio. You're the fine dining. Ũrutĩirwo thituru na metha nja. Iu mwana ndo mefoko gaucho. I tell you. Formica kwanja oikoti mamwanyu ni fundi. Iwe tukagira huwa kora Formica kiwiti yako ne. You athio ise ngiri na. Niki ugi. Aya ira ndagĩka 47.